Thank you urathi na mbere kwirorera Inooro TV. Twina mheshimiwa Gĩchimo wa Gĩthĩnji, nĩ mũmbunge wa itũra rĩa Gĩcũgũ rĩrĩa rĩ kũrĩa kaunti ya Kirinyaga. Ciro wa ciana nĩ ndakuona ũranjĩra ngũgĩthĩrie Muhesh na atĩ nĩ mũramũnyitĩrĩra mũno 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 ũhoro-inĩ wĩgiĩ barabara ya Kĩanyaga Kĩamũtũgũ Gĩthũre Road. Matingĩkũrekereria hakinya nĩ gũkuthũra kana gũkinyĩra ndeto cia barabara ĩyo. Ndageithĩka mũno. Nĩguo he mũndũ ũngĩ ũretwo Mũnene Kĩirũ. Mũnene Kĩirũ aranjĩra ngũrie nĩ mũthenya ũrĩkũ ũcemanagia na andũ a Gĩcũgũ. Ngwĩciria no ende gũkuona. Nĩ ma andũ a Gĩcũgũ njemanagia namo anytime, no nĩ ngoragwo na mũthenya ũrĩa specific ũrĩa wa obici kũrĩa Gĩcũgũ, na ũkoragwo o mũthenya Monday ya mbere ya mweri. Nĩ ngoragwo kũu obici, na to Monday ya mbere ya mweri, no ngorwo ndĩ kũu maũndũ-inĩ mangĩ maingĩ. Ĩyo ĩkoragwo ĩ mũthenya wa kuona andũ makwa ma Gĩcũgũ, no to obici-inĩ ya Gĩcũgũ, tondũ nĩ ndambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwa Huduma Mashinani. Huduma Mashinani nĩ kuga atĩ ndĩna wondi 5, na andũ acu ma wondi icu 5, kwĩna andũ maumaga kũndũ gwĩtagwa Kĩthũre, kwĩna andũ maumaga kũndũ gwĩtagwa Nyagĩthũci, andũ mangĩ makauma rĩa Kĩthĩga, na kona ĩngĩ ĩtagwa Kĩaũmbũi PI. Andũ acu mothe me kũndũ kũraya mũno na obici. Koguo nĩ ndonire nĩ wega we ũmakuhĩrĩrie, nĩ niĩ ndurĩtwe bandũ bamo matindage magĩũka rĩmwe ngakoragwa nĩ ndĩrathi kũmakubĩrĩria. Koguo mũbango ũcio ndĩ mwambĩrĩriu wa gũkorwo atĩ nĩ ndĩrathi o wondi o wondi, nĩgetha bandũ ba mũndũ atũmĩre mbeca agĩgoka o Kĩanyaga. We ũmũkuhĩrĩrie, we nĩwe mũhũthũ. Rĩu niĩ ngathi, tondũ no mbũthĩre mbeca nini gwĩkĩra ngari maguta, no andũ igana mokĩte ũngĩ multiply o mũndũ ciringi 200, icio nĩ ngiri 40 ĩrĩ. Koguo nĩ ngoragwo ngĩmacĩvĩra mbeca, ngamacĩvĩra mĩnoga na mathaa, tondũ by thaa 7 ndĩngĩthi ndĩmone. Hau nĩ hega, ngoragwo ndĩmarĩkĩrie kabisa. Thank you. Ona nĩ nyonaga kaingĩ mũthenya wa Sunday, ngĩrwo hĩndĩ ngoragwo radio-inĩ ya Inooro FM na Ngogoyo, ngĩrwo nĩ woneka kũrĩa mashinani. No gĩthio mũno nĩ MCA Njokeini Bundi Ndamberi. No harĩ na mũndũ ũretwo kansala wa Burana kana wa Burana, ndi ũrĩa rĩtamũkagwo, araunjĩra nĩ akena nĩ kũigua nĩ ũra support ũhoro wĩgiĩ mbara ya ungumania, no nĩ arenda kahũa. Gĩcũgũ nĩ kumaga kahũa kaingĩ mũno mũno. Wĩcirie mũno ũhoro wa kahũa Mũheshi. Kembutie bau, tondũ ndĩngĩaga kwaria cia kahũa. Ti wega, tondũ Gĩcũgũ nĩ erutaga kahũa karĩa kega biũ thĩinĩ wa Kenya. Ĩĩ, ona kwĩ bĩndĩ ĩkoragwa nginya ĩ namba 1 thĩinĩ wa gũkorwo ĩna mũcamo wa kahũa karĩa kega nginya mabũrũri ma nanja. Koguo tũkoragwa kahũa nĩko kathomithĩtie andũ arĩa aingĩ mwena wa Ngariama, ketuge Gĩcũgũ generally kũndũ kwingĩ kahũa nĩ gakũraga. Koguo maũndũ ma kahũa arĩa mangĩteithia tũkorwo twĩna thoko njega, arĩa mangĩteithia mũrĩmi wa kahũa akorwe akĩona mbeca, akĩongerera mbeca mũbuko, acungu ma support 100%. Na mbiru iria ingĩũka nĩ tũgũkorwo tũgĩciĩthũrima mũno, nĩgetha angĩkorwa no ĩkorwe ĩtangĩteithia mũrĩmi wa kahũa kuongerera mbeca, nĩguo tũkorwe tũkĩmĩrekebisha, nĩgetha mbere. Na nĩ support nginya ngavana, tondũ nĩ arabuata maũndũ ma kahũa nake, tondũ ũrĩmi nau nĩ devolved, no mawatho ma bũrũri makoniĩ kahũa mathondekagĩrwa na mbunge ya bũrũri. Koguo mawatho arĩa mangĩtethereria nĩgetha mũrĩmi tũgĩe na thoko njega, tweberie mburũka cia kahũa barĩa thoko-inĩ, nĩgetha mbeca iria itinagua mũrĩmi igakorwa itiratinua kana nĩ iranyibanyibia mabũthĩro-inĩ, nĩgetha mũrĩmi akona mbeca nyingĩ. Koguo kahũa ke thĩinĩ wakwa mũno, macani me thĩinĩ wakwa mũno. In fact gwakwa kwĩna ithei 3 cia kahũa cia manjani, wena Thumaita, wena Kĩmunye, na wena kĩngĩ kĩrakwa mwena wa Kĩamũgumo. Koguo maũndũ ma ũrĩmi gwitũ nĩmo me mbere mũno, na nĩmo ũrĩmi nĩguo ũteithagia andũ, nĩguo ũtũragia andũ. Haya, thank you, thank you, thank you. Na ndĩrona mũthenya wa Jumamothi mweri 18 nĩ oke, ndĩrona mwĩna mũgeni Gĩcũgũ. Ĩĩ, mũthenya woke nĩ tũraboya Ngai ũgakorwo wĩ mũthenya mũrathime, tondũ nĩ tũgakorwa tũgĩkaribisha His Excellency the Deputy President. Nĩ aretĩkĩrire gũgoka ngatho ciakwa na homecoming, na nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. ona gukorwo akioneka tondu andu acu atongoria acu tioneki muno. Koguo riria twina kamweke kau ni tuoe kamweke kau ta kirathimo tumukaribishe na njira njega na ni kamweke ona ithu gakuga atiriri andu a Gicugui tungienda thirikari itwikire ABCD. No igongona rigakorwo and especially maundu ma barabara, maundu ma makonie go promote arimi. Ni ndirenda gugatetera andu a Gicugu especially acu urigua arimi ma kahua tondu kwina billion 1.2 billion irabeanwa ya go subsidize kana bataraitha wa kahua ukorwe ukinyibanyibua mbei. No riu andu angikorwo maragirwo Embu magacoka makagira o thagana ukona nginya mbeca iria riu maratinĩrwo ciothe irorĩrwo barĩkũ. Koguo nĩ ndĩrenda gũ push tuone kana no tũnyitanĩre na ministry ya kĩrĩa ya agriculture tukorwo twĩna ka depot ona wangwa ni mobile andu bandu bakuthiaga kuraya makaretagĩrwo kĩrĩa. Nĩguo igongona rĩrĩ rĩgakorwo kũ? Igongona rĩu andu a Gĩcũgũ na Kĩrĩnyaga tondu ndĩkĩrĩ arata ingĩ na mũrata wothe ũngĩenda gũgĩũka rĩgakorwo ACK Rukenya. ACK Rukenya ikoragwa barabara-inĩ ya kuma Kutus kuthi Kianyaga o bau barabara-inĩ Thanksgiving. No thutha ũcio tukambĩrĩria thaa inya. Thutha ũcio tũcoke tondu riu nĩ ndĩronire ground ĩyo ngatho icokagĩrwo kanitha-inĩ no ground ĩyo ĩtikegana andũ arĩa mothe ndĩratanya gũgagĩũka tondu ndĩ mwĩtu andũ ingĩ na ndĩ mamarugĩru. Rĩu tũkathi kĩbaro gĩa General Kasam kũra Kianyaga andu mothe matumbuizwe kuu gukorwo kwina entertainment gukorwo kwina miario na gukorwo nginya thutha wa miario ni tukarianira. Koguo andu moke ndi mumarugiru muno ndi mumarugiru muno moke monde monde tondu irio ni nyingi abai mutikae guka kuri irio ciakwa ukai karibuni sana. Na tondu cio teti itikaga tondu ngiri muteti ri ungiuga ati iguru rigi miario iri ngatheti-ini cia muthenya wa muthi athuri a ruriri rwa Kalenjin kiama kiria Tomiot marauga twina thiri wa kuriha 2022 twina guo nui uria agirirwo ni akorwo akiribwa thiri ni wagirwo ni akorwo akiuga ni thiri uriku tondu ngwiciria bau ni ndeto ya kiuteti ati ni twagirwo ni tukoretwo tugi support umwe wa ruriri ruu no we mwenyewe na ngwiciria bandu ba kubithirira ni deputy president William Ruto uguo twina thiri wake augire kanithani Holy Family Basilica ndimuthikiririe na Kenya yothe ikimuthikagiriria akiuga abati undu na thiri ni undu na kuruta wi wira mundu akaribwa wira uria arutite na akiuga thiri uria ungikorwo wibo kuringana na Bibilia na ni akuutire augire thiri uria wibo wa mundu na uria ungi ni we ni wendo. Koguo thiri uria wi twiku ni wa wendo na wendo ukaga kuringana especially wendo wa ki siasa ukaga kuringana wira uria mundu arutite. Kira ndingiuga ni atiriri andu itu a Kirinyaga na aria mathikagiria ruthiomi ruru thabari ino ya Jubilee yambiririe tene 2012 na gwacainanirwe agreement ya gukorwa President Uhuru Kenyatta na Deputy President ni mekurutithania wira pamwe kubaria njiba njinda aribo magicainanira na magituika mekuthondeka kiama kimwe bindi yo ciari ciama igiri. Then towards 2017 tugiuka 2017 tugikorwa ni tuga atiriri nigetha tweberie ukabira tondu Kenya ni imwe kiama ni kithondekwe giki kimwe kia bururi wonde no ngicuthia kiama kia Jubilee no kio kiama kiria kiranyitithania bururi wonde ici ingi ikoragwo na andu nene no kiama kia Jubilee ni kia muke kia mukenya na nikio ndiruga ngwataniro eno bara tumite ni tukoretwo tukiuga atiriri andu aya kuringana na kuria mararutithania wira i na agenda big four agenda ino turuga ya legacy ya president ri tutirenda gutiga ati 2022 yakinya ati ni yakinya mwico. Koguo ni turenda mundu uria mararutithania wira nake i athio na mbere kunyitirira agenda ino tondu ni agenda ya Jubilee na atongoria ariku aya. Koguo bau nibo turi na niu ndikiri ndiriguo boro wa maundu mangi no te thiri mundu abeagwo wira kuringana na Kio giake kia wira na uboti wake wa wira na nikio twabere Uhuru wa Kenyatta na riu tondu nake Ruto ni amunyitirire ni ndi na nganja angithi na mbere ogu ni njui andu ni marona mundu uria ungi marutira wira. Aya thengio mweshi ni kurikia turarikia na ndero ngugeithia muno ni John chairman wa Boda ni akugeithia muno no hena mundu ndaregweta aretwo atia Ndiga kuma Rukenya uhoro wa demu ya Rukenya ukinyete na njira nguhi turikie mheshimiwa. Oh thank you. Uhoro wa demu ya Rukenya igwakwa irakwa gwakwa na ugituika iraba andu amwe amai ni undu wa kiria mucere no Kirinyaga ni imwe ni gutugaga na mucere ongi kiongerereka kuria i ona Kirinyaga yothe ni yabuna na Kenya yothe ni yabuna koguo ni ngoretwo ngithingatiriria maundu acu na ngaigua bena marua emwe irari yetererwe treasury tondu uyu ni murandi wa thirikari nigetha kambuni iria iraberwo wira ingirie indo ciao duty free matekuriba duty machinery ciao na ki na ki na riu ona ndina gikeno ngi report undu ucio riu ni mwikiku koguo megukorwa anytime makiambiriria ku import machinery ciao nigetha makorwo makiambiriria wira na bara Rukenya kiria kirathi na mbere riu ni mobilization kana kureta reta equipment gwaka tunyomba twao twa wira no ndamu yenyewe wona yambiriria gwakwa bena kamiti iria ithuritwe MCA wa Baraguebo, MCA wa Kabari, Gicimwebo, Governor, Senator, Women Rep na andu mangi aria maranyitirira kambuni iyo ya Strabag na administration bena kamiti ya andu 19 na niyo ndina vote imwe koguo ria gugatua kwandikanwa kamiti iyo ni ĩgakathũrima yone no kwandikwa na uria ukaria mbati tondu andu mothe matigukiganira kui macemania na uria ungi na kuu agakimugurira gacai. Thengio thengio mheshimiwa Gĩcimu uga ũhoro rĩu kwa ndagĩka ĩmwe. Njuge nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwa Inoro nĩ mambeka mweke ga gũkorwa ngĩnyitanĩra na aikari a Gĩcũgũ na andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ kwaria maũndũ ma gĩtaifa na maũndũ ma Gĩcũgũ na njuge nĩ ndakenio nĩ gũkũ tondũ nĩ guthaka na nikio njigaguanga guku tikuo kumagwa tita guku kumagwo riu asanti sana na njire andu a Gĩcũgũ mathi na mbere kunyitirira atongoria aria mangi mathurite at the ward level na county level turute wira twi kindu kimwe niguo nigetha tukurie Gĩcũgũ itu Kirinyaga itu na nigetha tugakorwa twina kundu gwa gwitira na kundu tugutigira ciana citu legacy njega ya maendeleo. Asante. Koguo, thank you so much na Mungu aendelee kubariki Inoro. Asante muhesha. Nagia kuthengio. Ni wega muno. Na ukage kaingĩ. Asante. Ucio ni mũmbunge wa itũra rĩa Gĩcũngũ mheshimiwa Gĩcimu wa Gĩthĩnji. Reke nderetio tũmĩkinyie hau tondũ Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ndona maingĩra na Dr. Rose John matwarĩrie ũhoro wa mĩrĩre mĩega. No mbere ĩyo Jeremano Kahagi na timu yaku ingĩrai mũtũcanjamũre rũcinĩ. Tita gũkũ kumagwo niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na maitũ anjĩraga atĩrĩrĩ kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩha.